She was so heartbroken. Na nietekerire auga nie ndirakoragwo ngidate a married man no ni akorirwo akinida. Na ona ruo ruria ndire naruo ni ati ni ndirethaga nginya mbeca ngamunengera agatwara kuri family yake. Anjira ni akwamite, nilikuwa na msupport. Na akeriria na indo, mimi nilikuwa na kapwa. No agirathire handu maundu make mahingicane. Tamakanie ndirathiaga nginya gwa sako ngoya mbeca ngamunengera nigetha akorwo agisort maundu magwake. I loved him with all my heart. Despite the fact that muthuri uyu ni arahikanetie kana ena gwake kungi, nie ni ndiramwendete. Na ndiui niki giatuma akorwo akinyandikira na anjira tutigane. Akorwo hena atumia maiganona mekumwira iyo niyo dawa iria ahikitawe mamukagira niko date athuri aria mahikanetie. Atumia makorwo magaikiria kairetu gaka mahiga muno na makablame ati wena niwe mumomori wa kwene nikio rarira ni mwiritwo ngaki no gikuo gitigithukania. Na atumia ingi ndona maukirire kairetu gaka muno no ni ndeta kamucemanio ndori atiriri, who is to blame? Ondo twanona onoyo ti wa mbere. By the way, athuri ni mekaga uguo. Ni monaga ringi kuria mucie ma pressure ni maingirire aketha handu arihurukaga. Ria hore hurukaga agikatia no ni methaga handu ndana cera nao itekugweta gukumita. Na kaigwa makiuga ni methaga handu mundu angihoreria kiongo. Mundu angihorera kidogo. No riu ri kiria gitumire ngorwo ngiuga ici no nginya tuciarie ni uria atumia makorirwo magiukirira kairetu gaka. Ati wewe muthokia kwene waregeta kumwira no niki ni wamenyaga ni ahikanetie ugacoka ukamwitikira kwa nini ulikubali. Ndakira ndeyuria atiriri kairetu gaka tondu ni gwethwo gathire gwethwo ni muthuri uyu tiko gethire muthuri uyu ri na ni njui ni aingi muno mari thiini wa situation teno ri. By the way, wagirirwo gukorwo ugiukirira muthuri waku kana ni muhiki wagirirwo gukorwo agiukirirwo. Tondu ringi ni nyonaga ahiki makihurwo haro ku njangari gwa atiriri uyu arenda gutua muthuri wake. Ndirakienda kuria kana muthuri wake ni kiria ndikerwo ati ni waria uru mitambo-ini ndugwitwo kirimo athuguno ina ngugi makanika mahota kunjita handu manguthe ngome. No ndirenda kuria atiriri muthuri we akiuma gwake ndamenyaga ni arauma. Na no wagirirwo gukorwo akiblame by the way tondu mahiga mothe mekuhuraga kairetu gaka. Wewe ulikuwa unajua umeoa lakini bado ukanini waregire kurega neki aza we no wagerirwo gukorwo agikuwa blame ino ni muhiki uyu kana ni muthuri. 0719303030 na situation itano. By the way, nyambe njurie ni hena andu utaigwe makanyugire gacugire ngui no corona ndwaraire weekend urageria guikia gicigo kanua ikarema. Asa idoro tutira blame. By the way, niki gitumaga athuri maumagare na maumagarari niki gitumaga atumia magathie kuhura muhiki uria na ni muthuri umite agathie agetha na no korwo arakorire riu tugie ni ta mundu no ngika uguo guku gwitu kwa muoroto no ngika uguo Njogua Njoroge aca ucio tiganake ni mwega muno ni muhonoku hapana ona kihenjo ndigwicira no aumeja kizi jare kizi japana kizi jadike mutetera akaumia maguru haha agatuikania agathie agakora Nancy akamwira Nancy niita makona wajigwe ku mitambo-ini ngorogwo na kihaki ingi muno tamakona mutumia akwa ni twatiganire Nancy nakogaga kiona mani oni cerebu ena kieha ndari tuthomagira magatheti kiroko rocini akenete reke nyingire box ndimukeni na kumbe kisi jena mutumia na musichana hajui rira mutumia wa kisi jana akamenya agathie kuhura Nancy na kisi jana umitie maguru kwa muoroto agathie gwetha Nancy. Is it right? By the way, no agiriro gukoro akiblame ona thimo yakwa kiuma thande 0719303030